Maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya Ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. O wega kuga kiugo o mũndũ harĩa arũgamĩte ere Mwathani bamĩrĩ ĩno na nyũmba ĩno nĩgetha Mwathani Ngai witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho. Kiugo gĩaku kĩa rwĩmbo gĩatwĩra atĩ we ũngĩthengia hinya waku tũtingĩhota gũtindaga thaa ona kamwe. Hĩndĩ ĩrĩa twatinda, Mwathani, tũtindaga nĩ tondũ we gwa kwenda gwaku, ona gwatuka, Mwathani Ngai witũ, tuonaga ũtukũ, Mũthamaki, nĩ tondũ wa hinya waku. Tũgũgũtĩa tondũ we nĩwe mũmbi wa indo ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga, na nĩwe, Mwathani Ngai witũ, rĩrĩa gwatuka ũmenyaga kũrĩa nduma na kwaroka gũkĩa, Mũthamaki, nĩwe ũmenyaga kũrĩa nduma ũmĩtwaraga, Mwathani. Na maũndũ macio mothe wĩkaga, Mũthamaki, nĩgetha, Mũthamaki, hinya na ũhoti waku wonekane. Na nĩkĩo na rĩu tũkũinamĩrĩra hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũtĩe na tuge wĩ Ngai. Tũtirĩ ũndũ ona ũmwe, Mwathani, ũngĩtũma tuge atĩ we ndũrĩ Ngai, tondũ, Mũthamaki Ngai witũ, wĩkaga mawĩndo ma kwenda gwaku, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho na hwainĩ ũyũ. Twahoya, Mũthamaki Ngai witũ, na twahoera bamĩrĩ ya Mũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku kiugaga, Mwathani Ngai witũ, atĩ tũkarĩra na andũ arĩa mararĩra, na kiugo gĩaku gĩkoiga, Mũthamaki, atĩ tũgakena na andũ arĩa marakena. Na tondũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, Mwathani Ngai witũ, no kũrĩ na kĩeha, Ngai witũ, gĩkeno gĩaku kĩroingata kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No mahe thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe. Kiugo gĩaku gĩtwĩrire, Mwathani Ngai witũ, hĩndĩ yothe twakũhoya tũgĩcokagia ngatho, Ngai witũ, nawe nĩ ũrĩingataga kĩeha, naguo thayũ ũrĩa ũrĩtũheaga, Mũthamaki, nĩ ũkĩrĩte maũndũ mothe. Nĩkĩo twahoya wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũigua kiugo gĩaku, Mwathani, kĩrĩa gĩkĩranaga hinya, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atire ahote kwĩtira, na kĩrĩa gĩtũheaga, Mũthamaki Ngai witũ, na hinya wa gũthiĩ na mbere. Na tondũ we nĩwe, Mũthamaki Ngai witũ, ũhoro, Mwathani, na we nĩwe kiugo, Ngai wa matu-inĩ, twahoya kiugo gĩaku, Mwathani, tũtige twakĩhanda nyũmba ĩno nĩgetha kĩrutĩre andũ aya wĩra wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya magomanĩte haha magomanĩte nĩ ũndũ wa wendo, nĩgetha, Mũthamaki Ngai witũ, metĩkĩrie andũ aya marĩrĩre ciande-inĩ ciao. Ngai witũ, Mũrungu mwene hinya wothe, onao oro marathima, nĩgetha wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta, Mwathani, ũtuĩke wa kĩrathimo. Ndungata yaku, Mũthamaki Ngai witũ, akĩaria kiugo gĩaku, Ngai, nĩtũkwenda gũkwĩhoka we wiki, ta ũrĩa wanamũhũthĩra, ona rĩu no ũkũmũhũthĩra, narĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo thainĩ na wega-inĩ wa Ngai ona Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũira Bishop egũ prepared one minute tondũ ndamũnyita o ũguo off guard na to wega. Mwathani agocwo. Tũkĩkagia mũno, nendaga kwĩrwo nĩgetha at least ĩkuga tũtikoragwo na kiugo, tũkoragwo na kĩo, no ta mũndũ meciria ma mũndũ, o ta mũndũ ta gũkũ rĩu, mũndũ nĩ atahagwo nginya rĩngĩ nĩ kĩeha kĩa andũ, ũgagĩkua arĩ we. Na tondũ wa ũguo No ngwenda tũkĩine o kĩbungo kĩngĩ kĩa rwĩmbo. Githĩ tiguo? Na tondũ ũkĩrĩ ho mũtungatĩri rita rĩa mũico wainithirie rĩ? Joeli akĩrĩ ho. Joeli. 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 Nũ ũroya? Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani, Ũtheri mũnene na mũgambo, agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, Amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Nĩamathaithire akĩmathaithaga, Akĩmera ndarathiĩ na Musa, mabatithĩirio ituĩke nĩ Ngai, nĩguo marũmagĩrĩre Musa. 0728 238 170 Peter Muraya. Kumepin ya tukihoe wĩra mũndũ ũcio na wĩhana na ũngĩ but no ende gũ-support na 0728 238 170 Peter Muraya. No wega nĩ ũkĩrwo mũndũ kĩrĩa akĩkũheo kĩarĩ kĩũguo. It is nĩ wega. Ĩĩ, no kwĩrutĩra tũrerutĩra tondũ kũu nokuo gũcaka kwĩraga kwĩ mũndũ worĩtie angĩka atĩa nĩgetha agae ũthamaki wa Ngai kana ũthamaki wa igũrũ. Erirwo rĩu no endirie indo ciake ahe athĩni. Na rĩu o mũndũ akoragwo na thĩna wake hĩndĩ ĩmwe. Mũthĩni to ũrĩa hihi ũtarĩ kĩndũ gĩothe, no thĩna ona no ũkorwo ndĩna indo imwe na thĩna thĩna wa iria ingĩ. Ũguo ũngĩteithia mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ena thĩna ũcio, kwĩragwo ningĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kwĩhia ekaga atĩa? Ehagia. Ũguo no wega gwĩka wega na gwĩka wega nakuo ningĩ gũtirĩ mĩhaka. Ũguo ndũngĩrwo nĩ weka wega hanini, wega ũcio weka mũnini na mũnene wothe nĩ ũrehaga kĩrathimo. Na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ uma in cash nacio na mbeca cash, no wega tũkĩmenya nĩgetha tũgĩciamũkĩre. Tũtagĩra namba ĩyo hau na 07 28 Nawatake. Umeweka? Iko sawa. Tukioyaga kana tukiamũkagĩra mĩcango itũ nĩ atĩ riboti ĩrĩa ndĩ nayo nĩ atĩ mĩcemanio nĩ ĩbangirwo kuma rũciũ, kuma mũthenya wa rũciũ harĩa Blue Spring. Ũguo mĩcemanio yothe ĩ harĩa Blue Spring mathaa ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũkĩhote kũmenya nginya mũthenya wa mathiko na maũndũ andũ mamenyaga nĩ tondũ wa kuona mĩbango ĩrĩa ĩho. Ũguo ũmũthĩ nĩ kũngĩagire kũbangĩka wega mũthenya, but from tomorrow andũ no magĩtanye. Ũguo nĩ to wega tũgĩthiĩ hau Blue Spring rũciũ, na gũkũ kwĩna aciari, kwĩna mũciari na andũ matangĩtinda ningĩ magĩthiĩ na Blue Spring. Nĩ wega ũkorwo wĩ around, no wega gũka kũmĩrĩria family ĩno, tondũ ningĩ mangĩtinda marĩ oiki gwatuka magekora marĩ oiki, ona tũgĩkaga maũndũ mangĩ na kũu rĩ, rĩngĩ ũhoro ũrĩa no ũgathiaga bado still ũgĩcokaga meciria-inĩ. Ũguo no wega Bishop, rĩngĩ gwatuka ũguo andũ maigana ũna tũgagĩũka tũgakĩona ũrĩa andũ aya matinda na ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa magĩtariĩ, kana tiguo ĩ? Na ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega kũrĩ ũrata ũkĩrainio ona thiga, no wega ũkĩrora andũ matinda atĩa ũrĩa matariĩ, na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Ngai aromũrathima o mũndũ kiuga heana, kũheana ti gũte, kũheana nĩ kũiga, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũbatara na ithuĩ kĩu twaheana nĩgĩgatũcokerera. Kũngĩkorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no njoe kamweke ga kũmũcokeria ngatho inyuothe, nĩ mwĩre Ngai amũrathime, nĩgetha tũhoe tuohorane. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Mwathani witũ na Ngai witũ, tuoya kanya gaka nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. We ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ andũ aku Mwathani, tondũ ũragia atĩ mũtĩraga nĩkĩ kũnjarĩria kaingĩ ma. Na tondũ wa ũguo Mwathani Ngai witũ, nĩkĩo na ithuĩ tũtangĩnoga, tondũ tũtiganĩtie Ngai witũ maũndũ marĩa mothe mabataranagia. Na tondũ tũrĩ anyihanyihĩre Mwathani, nĩkĩo tũkaga harĩ we, tondũ we ndũnyihanyihagĩrwo. Indo ciothe iria ibataranagia Ngai witũ wĩ nacio, na nĩkĩo twĩraga tũkũhoe, nawe nĩ ũrĩtũheaga. Tũrie tũkage mbere yaku na magongona ma ngatho, gũkũhoya ona gũgũthaitha. Na tondũ wa ũguo Mwathani, hau twakinyia tũkwenda gũcokia ngatho. Tuge Mwathani tũrĩ akenu na nĩ tũrĩ na ngatho, tondũ nĩ twaheo kiugo nĩ our bishop gĩa gũtũmĩrĩria mũno, nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa me gũkũ thĩ mothe, ona marĩa matũtunyaga muoyo rĩ, marĩa matũmaga twage gũgũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire, onamo mothe no ma tũhũ. No kĩrĩa kĩngĩtũma tũhote gwĩtĩĩa rĩrĩa twĩna mwĩrĩ no kũmenyana nawe, tondũ thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa andũ aya othe mokire, nĩgetha mũthamaki Ngai witũ magĩe na ũhoro ũcio wa gũcakaya ona kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Rĩu Ngai witũ, twacokia ngatho na tũgĩthiĩ gũtigana, nĩ tũkũinũka o mũndũ gwake, arĩa megũtigwo gĩikaro gĩkĩ na arĩa mekũinũka ithuothe. Mwathani, twahoya wega waku ũtũigane mũthenya wa rũciũ na thikũ ici ingĩ ciothe. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka we wiki, tondũ twakwĩhoka maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Twahoya rũgendo o mũndũ rwega rwĩna kĩrathimo, ona ningĩ rũciũ tũkĩonana tuonane tũrĩ akenu na twĩna ngatho, tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai Ithe witũ, Roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai. Thank you. Ngai amũrathime Bishop, Ngai akũrathime mũno. God bless you. Bishop Maina, Ngai aromũrathima. Kwĩheana kwĩrutĩra kwanyu nĩ gwĩtĩkĩrĩku. God bless you. Rĩu ti mũndũ werwo ainũke, rĩu nĩ mũndũ werwo atĩ rĩu rĩu ndarĩ ti muohe. Ĩĩ, gũthiĩ na mbere na gũikara kana kũinũka, na mũno gũgĩikaranga, githĩ tiguo? Ĩni, ona nĩ ndona ndaikaranga rĩu. Ĩĩ. Amen.